Mwathani agoshwa muriega rucini ni ngatho tukwenda gucokeria Ngai kuona ati ni atuma tukinye muthenya wa umuthi ariguo muthenya wa kiumia wa mbere wa mweri wa mugwanja. Tutingienda kumumenyera tuone tari o mbutugo ni turamenya ni tha ciake ona gukorwo o mundu hari ari. Rekei tuhoe. Nitukwenda gukwira ni wega ithe witu wa matuini ni tondu wa uria ukoretwo wi Ngai iguru ri miturire itu. Turakwira ni wega ni tondu wa mieri 6 iria irikitie guthira thiini wa mwaka uyu Mwathani. Tukanyitanira na mwandiki wa thaburi ati tiga niwe ukoretwo ri wa mwena witu thu ni cingi tutoretie Mwathani. Thu cia mirimu, thu cia biacara citu, thu cia maundu maitu, Ngai tiga niwe gutingihana uguo kuhana. Na nikio rucini rwa muthi turatumura tunua twitu tukambararia moko maitu tukauga gutire na ungi uhana tawe Mwathani. Ona gukorwo ati rucini rwa muthi ni watuma tukinye thiini wa kigongona giki, Ngai witu tutiroyo ndu uyu ari mutugo no Mwathani ni twauga ni wega. Aria moka na ngari, aria moka metwarite na maguru ni wega ni tondu ni watumenyerera na muno makiria ni watukinyia na thayu. Twacokia ngatho ni tondu wa yothe makinyite Ngai witu no na aria me njira-ini na ni mareririria muno moke nigetha tunyitanire. Ngai witu itikira kumayuayuia na nigetha moke meturanire na ithui tukugoce na tuguthathaie turi kindu kimwe. Ngai witu ni kuri nangi tukiuga ni wega ni mweri 6 angi Mwathani miturire yao ikoretwo ina nduma, angi Mwathani matire na gitumi gia gukugoca no ni tukwenda gukwira ni wega ni tondu muthenya uyu wa umuthi niguo urameruhiria ciiraniro. Ni wega ni tondu ni mokire macemanie nawe no ndogwo turetikia ni ati ni tondu Ngai wi haha andu aku matikuma uguo moka Mwathani ni ukumaririkana na ni ukumeka wega. Ni tukwenda gukwira ni wega ni tondu wa ihinda riri tukiambiriria undu umwe twetikaniria ni ati tutari nawe tutingihota, tutari guteithio ni Roho waku mutheru gutiri undu ungithii na mbere. Na koguo utatu mutheru ni twakunyita ugeni na nigetha wambaniririe na ithui o kinya riria turikinya kurekereria Mwathani tukwenda gutongorio niwe. Uka Mwathani woya ithenya riaku ni tondu hindi iria wanoya ithenya riaku miturire itu ni icenjagia maundu maitu Mwathani matirimeinaga the same. Oya ithenya riaku Ngai wigocirie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mwathani aroikara na inyue thene ya Jehova ona kiria giothe kiri kuo. Uteithio witu umaga kwi Jehova. Nigakenire riria manjirire gocai Mwathani
ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria maitũ mothe nĩ maheanĩtwo nĩ we, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtooĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũgwendage kũna, tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ, amen. Wandĩke mathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaga. Ngai o igũrũ, nakuo thĩ kũgĩe na thayũ, andũ nao maiguane, nĩ tũkũgoca tũgũkũnja, nĩ tũgũkĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene, we mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai ithe mwene hinya wothe, mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai, we weheragia mehia ma andũ othe, tũiguĩre tha, we weheragia mehia ma andũ othe, ĩtĩkĩra ihoya ritũ, we ũikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai witũ, tũiguĩre tha, nĩ ũndũ we nowe mũtheru, nowe mwathani witũ wiki, we Jesu Kristo hamwe na roho mũtheru, we wĩ igũrũ mũno ũnene wa ithuĩ itũ, amen. Ngatho mwathani wa igũrũ na thĩ, nĩ tondũ nĩ ũhithĩte maũndũ maya kũrĩ imenyi na kũrĩ andũ ogĩ mũno, na ũkamaguũrĩria kũrĩ tũkenge ĩni awa, tondũ ũcio nĩguo warĩ mũbango waku, kũringana na ũtugi waku mũingĩ, tũma atĩ ithuĩ o ta ciana ũhunjĩrie maũndũ macio ma bata mũno ma ũthamaki, na atĩ maũndũ-inĩ mothe matũũrĩre itũ twendage o kũgocithia rĩtwa rĩaku, amen. Agana hinya nikio gitongoragia aria metĩkĩtie. Wathaka kuma ibuku rĩa Aefeso 4, tũkwambĩrĩria mũhari wa 29 kũrĩkia. Aefeso 4 twambĩrĩrie mũhari wa 29. Tigagai kwaria ciugo njũru na tũnua twanyu, kaba mwaragie ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire, nĩguo itũme arĩa maciguaga magĩe na wega wa Ngai. Na rĩrĩ, mũtikanaiguithie Roho Mũtheru wa Ngai ũũru, o we ũrĩa mwekĩrĩirwo rũũri nĩwe, o nginya mũthenya ũrĩa wa gũkũũrwo ũgakinya. Eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũturanĩria ũũru ngoro, ona mang'ũrĩka, ona marakara, na gũtetania na kũrumana. Na ningĩ mweherie mũku wothe. Tuganagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na mũiguanagĩre tha, mũkĩohanagĩra mehia o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Ngai nake amuoheire mehia manyu arĩ thĩinĩ wa Kristo. Ici nĩcio ciugo cia Mwathani.
mwana Mungu na huruma zako, na huruma zako, na huruma zake, na huruma zake. Bwana wangu, Mungu wangu, niweze tamka, niweze tamka, nitukufu jina lake, mahali popote, mahali popote, mahali popote, mahali popote. Jina Yesu lapendeza, huleta furaha, huleta furaha. Wimbo mzuri kwa mdhambi, uzima amani, uzima amani, uzima amani, uzima amani. Nguvu za nguvu za giza, watumwa ni huru, watumwa ni huru. Damu yake limwagika kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu. Yake dairito navyo kiwa kiagara kena hinya wagotoria goroshito nadayo kiwa yake dairito navyo kiwa kiagara kena hinya wagotoria goroshito nadayo. Natumire mwana wake anyarire ameya monigeda maonoke na mayemo yokuna maturanye amwenake maturemo boshada. Natumire mwana wake anyarire ameya monigeda maonoke na mayemo yokuna maturanye amwenake maturemo boshaba.
maciara maciaro kana ithi we mukuyu wetereire gucemwo wĩra wĩingĩ ti mũiganu kuga Jesũ agocwo o hĩndĩ ĩrĩa ngoro citũ ciũrĩte waganu menyerera ndũgatemo Jesũ arenda maciaro wĩra wiki ti mũiganu kuga Jesũ agocwo o hĩndĩ ĩrĩa ngoro citũ ciũrĩte waganu menyerera ndũgatemo Jesũ arenda maciaro mũkũyũ mwewa nĩtwo mĩthabibũ-inĩ waciarĩte gwa kahinda ka mĩaka ĩtatũ ũhoro cio ndwakenirie mwene mũgũnda agĩgetha mũrĩmĩri akaũteme mũrĩmĩri agĩthiga mwene mũgũnda nĩngũrĩmĩra njoke ndĩũhe thumu ndeka macio mothe hihi wage gũciara mwathi wakwa gũtirĩ ũndũ no nĩ ũteme warega kumahurira ruhinike warega tunike waikara ona ruhiro waku warega kumahurira thank you so much thank you muno choir we appreciate utungata wanyu uhoro mwega ta uria wandikitwo ni mutheru Mathayo murango wa 9 gicigo kia 35 ake Jesu agicanga matura-inĩ mothe na mĩciĩ-inĩ yothe akĩrutanaga thunagogi-inĩ ciao o akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki na akĩhonanagia mĩrimũ yothe ona ndwari ciothe na rĩrĩa onire mĩrũrũngano ya andũ akĩmĩiguĩra tha nĩ ũndũ nĩ manyarirĩkĩte na makahurunjũka ta mbũri itarĩ na mũrĩithi. Hĩndĩ ĩyo akĩra arutwo ake atĩrĩ, ti-itherũ magetha nĩ maingĩ no aruti wĩra nĩ anyinyi. Nĩ ũndũ ũcio thaithai Mwathani mwene magetha atĩ arekie aruti wĩra mathiĩ magetha-inĩ make. Injiri no ĩrathiĩ na mbere. Haleluya, Kristo arogathwo. Mũno nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte ithenya rĩrĩ rĩrĩa tigaire rĩngĩ rĩega rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai na tũtanaigua kiugo kana tũtanaigua ũrĩa igũrũ rĩrauga nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni mũtungatĩri witũ arĩ we ũgũtũhingũrĩra mweri ũyũ wa mũgwanja tũkĩrora na tũgĩciria mũno ũhoro wa ũtungata wa ũiguanĩri tha kana gwĩka wega nĩ tũkwenda gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũteithagia na agĩtũririkanagia ũrĩa ekwenda tũigue. Tũtaneka ũguo nĩ tũkuge na ihinda rĩa kũgoca na gũthathaiya Mwathani na nĩ tũkũnyita ũgeni gĩkundi kĩrĩa gĩtũtongoragia gwĩka ũguo. Karibuni sana mũke nĩgetha mũtũtongorie tũnyitanĩre tũgoce Ngai witũ na ma na roho. Rekei tũmahũrĩre rũĩ magĩũka. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuhorere Jesu rohe. We mwega na nĩ wagĩrĩire gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega twagũtĩĩa mwega
ciana citũ wĩkĩte wega wagĩrĩire mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega wa mbararia mwega na nĩ wagĩrĩire wĩkĩte wega rathimĩte mĩciĩ itũ wĩkĩte ũkarathima mĩgũnda itũ wĩkĩte ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega wa mbararia mwega na nĩ wagĩrĩire gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega ũrathimĩte mĩciĩ itũ wĩkĩte ũkarathima bũrũri witũ wĩkĩte wega wagĩrĩire wega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega twakũgoca wega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega ũrathimĩte kanitha witũ wĩkĩte ũkarathima cirika othe wĩkĩte wega twakũgoca wega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega wagĩrĩire mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega maya nĩ marurume maya nĩ marurume maya no marurume mairathimo burere haguhe maya nĩ marurume maya no marurume mairathimo burere haguhe maya nĩ marurume maya no marurume mairathimo burere haguhe haha tũrĩtie nĩgũthiĩ tũrathiĩ nĩgũthiĩ tũrathiĩ na tũkinya ũrĩa Ngai endaga maya nĩ marurume maya no marurume mairathimo burere haguhe maya nĩ marurume nginya tũkinya ũrĩa Ngai endaga marurume maya nĩ marurume maya no marurume mairathimo burere haguhe o mũtheka rĩa rũhĩa nĩtũra marurume maya no marurume mairathimo burere haguhe haha tũrĩtiha tũthiaga haha tũrĩtiha ithuĩ twambĩtie nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinya ũrĩa maya no maya nĩ Jesu baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire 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 ngwanĩrĩra na mũgambo wa tene wega ngwanĩrĩra na mũgambo wa tene wega marĩtwa nĩ maingĩ mauragario na ũrĩa kunĩinene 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 ngwanĩrĩra uge na mũgambo ngwanĩrĩra uge na mũgambo tene wega ngwanĩrĩra uge na mũgambo tene wega itũgwetaga twethe nawe ũrĩ mati
ma tutikureka mahiga maine tondu Ngai ni aturathimete tondu Ngai ni atwendete o uguo tuhana o uguo tutarie with our flaws twena mehia maitu twena kunyihirwo gwitu na ate matithero Ngai ni atwendete eta baba eta murata eta mwiki wega miturire-ini itu tondu ni Ngai wagiriire tukumucokeria ngatho na tumwambararie tondu turi arathime. Thank you, Ngai. Ndoiga baba ni wega ndoiga baba ni wega wanduire mũgũthairi ũtukũ na mũthenya ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega wanduire mũgũthairi ũtukũ na ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega wanduire mũgũthairi ũtukũ na mũthenya ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega wanduire mũgũthairi ũtukũ na mũthenya marĩa mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo ndoiga nĩ wega nĩ mbere yaku baba marĩa mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo ndoiga nĩ wega nĩ mbere yaku baba kĩeha ihoru cindioire ngĩrĩrĩra bũrũri ũtũhe thayũ waku tondu baba wĩ tha nyingĩ kĩeha ihoru cindioire ngĩrĩrĩra bũrũri ũtũhe thayũ waku tondu baba wĩ tha nĩ wega ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega wanduire mũgũthairi ũtukũ na mũthenya baba ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega wanduire mũgũthairi ũtukũ na mũthenya. Tikira kuoya ndagĩka ĩmwe wĩre Mwathani nĩ wega nĩ gũgũkinyĩria kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa mũgwanja. Tikira kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa gũkũgitĩra na gũkũmenyerera mĩeri ĩtandatũ nĩ atwaranĩte hamwe nawe agathiĩ agĩgũkĩragia gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ agacemania na mabataro na merirĩria ma ngoro yaku agakũhe kĩrĩa wĩrirĩirie agacemania nawe gatagatĩ-inĩ ka mahinda maritũ agakwambararia rĩrĩa ũkoretwo ũrĩ mũkuru-inĩ Ngai ũcio agakũhonia rĩrĩa ũrwarĩte Ngai ũcio agakũhe gĩa kũrĩa Ngai ũcio akagitĩra na akamenyerera ciana ciaku akagitĩra na akamenyerera arĩa mũciaranĩirwo nao Ngai ũcio mwĩhokeku na Ngai mwega nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtũkinyĩirie nĩ tũrĩ na kĩhoto gĩa kũmwambararia nĩ tũrĩ na kĩhoto gĩa kũmũtĩĩa nĩ tũmwambararie igũrũ rĩa maũndũ me mothe
tondu ni ambararite iguru ria maundu maria tungikorwo turagerera. We aturite ari Ngai, we aturite na ni agutura ari Ngai. Ndukareke kanua gaku gakire, ni kambararie Ngai ucio ingite manene, Ngai ucio ugutungatire, Ngai ucio akwirire ni agutwarana nawe, Ngai ucio ukoretwo ari mwihokeku, Ngai ucio urenda riu ona mieri ino i mbere atwarane hamwe nawe. Wenda maundu mega maunekuo maundu mega moneka wemaine nekweitorora mbere ya Ngai mwene hinya mbere ya Ngai wakire akemocokeria mahoya make akeheria kĩnyũrũri